thaa inya cia ũtukũ kinya thaa thita cia ũtukũ. Tabarĩra nĩ Hutia Mũndũ. Ceceni hakuhĩ nawe. Hutia Mũndũ. Anake, airĩtu, atumia na athuri. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Hutia Mũndũ, harĩa athuri na atumia macemanagia gũtarĩ ũretigĩra ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Inooro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Tũigĩire toro kwa heri hĩndĩ ĩrĩa wakarĩndĩ wa ndeithi Meraman Kush maingĩrire mũciĩ ũyũ. Kinya,
ire wenda kindu gya kuririkanwa ciroko unoko kingioneka wenda kindu gya kuririkanwa ciroko unoko kingioneka cironereirie gukinya cirongwe otora kinya kinye cironereirie gukinya cirongwe otora kinya kinye unoko ngionekera wenda musimwega mutumia ciroko unoko ngionekera wenda utonga mwega muthuri uyu ciroko unoko ngionekera wenda utonga mwega muthuri uyu ciroko unoko ngionekera cironereirie gukinya cirongwe otora kinya kinye cironereirie gukinya cirongwe otora kinya kinye Etago Mankush roretago Shilo na rwebororo wana rwigwa muthikiriria officially gekoragwo gigitha kia hutia mundu na nikiambereria haria hothe uri how are you and good evening thaa inya handitwe kana ndagika 28 mucio tukinota na Inooro FM haria hothe uri Kenya na Korea na Kenya. Thank you so much ni kwenda gucagura na gutwe Inooro FM session yaku kuna team ya Facebook. Asante sana kuna Inooro FM, YouTube Inooro FM, X Inooro KE, TikTok Inooro FM ko guothe muthikiriria guthoka tuke mata wito 22989 kune kodo gweta kwa SMS akureke tumenya watida atireke tumenya we uramukira tafarira ya hutia mundu we mwena oreko au kirikana kabesa cia kuchangamkia ikihada thaa ithano na kindu daika 40 ntugwitira muhotani umucirigi 10,000 na ikorocia ciaku na twauga cokia kiuria kimwe tu ndukegomire apana thithimu-ini yaku hore *236 *2 kiuria kiu kihuthu muno urorio kigimainie na Inooro cokia na twauga kimwe ni kiiganite *236 *2 reke tukirikia githaa kia hutia mundu kindu thaa ithano na ndagika 40 tugwitire mbeca tukunengere cia Valentine tukunengere cia gutreat mwendwa waku muciari waku mwana waku ona we mwene tamakana we treat na Valentine itago *236 *2 no rikane muthikiriria reu kwena super computer irateithiriria we muthikiriria kuigera mifira oria timu igakorwo rigi-ini igithira na muno super computers ici itihetagia tauno makwire ringi no ya 2025 2026 ikuhotwo ni Arsenal wiro namba 2 makorwo me Man City namba 3 Chelsea macio mothe urathirwo wega na tuga super computers ici itihetagia riu kuri na super computer guku Kenya nirakurathira beteka o iria cikaire kundu guothe nginyagia odds iria urenda no kumira kana no kumira mbeca iria we urenda kuhotana karuta mawira macio mangi haha ni AI ira kurathira mifira na ndehetagia kaigi hauwezi poteza hura *770# urumire makinya one uria ugutwarithio wega ni super computers ici togo ni AI ira guteithiriria hindi ciothe urenda kuigirira Reu karibu sana na thaa inya ihanditwe kana ndagika 31 nie njitagwo wa Karindi na ndatinda thayo muthikiriria nie ndi mwende ngamenyererwo na ngareithio mureithi mwega Yesu Kristo Jehova ni angetheire wega kiumia giki ni uroneka wona ni uroneka ginya thayo hau ona hatiri bata ni tani ama psychologist nduri bata gutinda ukinjira kudora oguo tunyirona kurora oguo ni ndiona wa Karindi wina thayo very good na no ugaire ginya gicagi kia ni ngai mwega ine thayo nduguragwo handu nduka-ini ndungona kuona uguo akorate you at peace ndungona ni kiama na ngwire kaundu kamwe wa Karindi
gutiri kindu kia bata ta mundu gukorwo ena kindu twitaga social capital. Social capital. Ati wina arata ungigambirira matũ-inĩ rĩrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩire tondũ twambe twĩtĩkanĩrie gũtirĩ mũndũ wĩiganagia. Very true. That's number Very one. true. Ndũngĩhota kwĩigania. Ta rĩu niĩ ndagĩtarĩ Kamau Araneti angĩrega kũhũrĩra thimũ nĩ nyonaga ta andũ mataradirikana. Yo nĩ social capital yako. Nĩ social capital yako. Andũ ta 10 ũguo ũramenya. Ta 10 Chris Warumenye. Nona Chris Warumenye ahũrĩra thimũ ngaigua ai ngoro yakwa rĩ hena mũndũ ũradirikana na igua rĩu ndakwĩra arũme eri ndũrakinya he female ndirakinya he female na ona ho marĩ oho female rĩ ona nĩo ngoragwo na ingĩ wow na ti atĩ nĩ kĩndũ maragomba nĩ kũnjũria baba wĩ sawa are you okay ngamwĩra ndĩ okay akanjĩra wow that's great ona ndĩ okay ngamwĩra reke tũthukume mũthenya ũyũ ĩ tondũ tũtirĩ tũrakĩgũra betiri cia life wagũra betiri ya life nĩguo mũndũ yake ĩrurumagia ĩni ndũĩ no ũrie mũndũ no ũratindĩka kũrĩa yakwa nĩ arurumire nĩ arurumire ndatindĩka ĩrĩ mo kũrĩa yake nĩ arurumire ũmũthĩ rĩ no he kĩndũ waturagia bata mũno nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na social capital na social capital ĩno rĩ mũrata ũcio waku nĩ no ngorwo ngũkuaga ta mũrata no kũrĩ niĩ ndirĩ. It is not. No. I don't care. Uria uguaga. What matters is ni uradirikana. No na ni uradirikana. No ngĩigua nĩ ngwamĩte ri. Hena kanyamũra ũragwamũra nako. Very true. You see, kuku it's your business. Na thĩna ũrĩa wĩna andũ aingĩ mũno wa karĩndĩ. Bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na especially gĩtarũ gĩkĩ gitũ gĩa gatagatĩ. Nĩ andũ gũkua arĩa angĩ nona inĩũĩ wa karĩndĩ niĩ ndũngĩnjĩra tũmene mũcina wa chemist ndingĩkwĩra niĩ ndũngĩnjĩra tondũ ũrĩa mwahĩtanirie rĩ niĩ ndiarĩ ho wagĩtũma atĩ thũ yaku ĩtuĩke thũ yakwa no my enemies are not your enemies. Your enemies are your enemies. Ndũrĩ mbara ciakwa They are not my enemies. Werwa mbara ciaku ujire taru thuita atariu mene thuita wa Patma atariu ndimumene ngumena ndimuritie ki netonyarahiteirie handu tondu we ni arakuhiteirie ni wa karindi ni problem ire twina uri twina andu gicagi-ini citu marekagia matumbe na magacoka magathi makenderia andu angi na andu angi makaria matumbe mau nona riu ri no atigwo na protein ya itumbe ni uyu wenderio ni uyu waria ni uyu waria nona gukiri na andu gatagati-ini ga society itu marekagia matumbe ma rumena magacoka makendia gicagi riu uria we itumbe riu ria rumena ri tumene wa karindi ri ni ndatigwo ndina protein na ni guikara muno gigathira mwira wakwa koguo ndakumena ni undu wa itumbe ri urimu ati ni mwahitania na Njenga CPD taru unyingirire ataru ndukaririe Njenga CPD na ona ungihoya namba ciake ndagika ici ndingikuhe ngiri ni uri eni okay ni no kwaria gora otherwise how have you been? I'm very okay. God has blessed me na nĩ ngoretwo ndĩ mũtungatĩre mũno nĩ Ngai na kandanahĩra very good na gacuhĩ between no kĩharararu mũthuri ũrĩa wa bata no ngĩrora kĩhara gĩa gacuhĩ gĩtiũmbagwo nĩ ngi no kĩũmbirwo nĩ njũkĩ tondũ ngũrani ĩha ngiũmbaga kĩhara kĩa ngĩa
Na gacoe between? Kamuthuri keiguĩte. Gatongu. Kageithĩke mũno. Nĩ ageithĩke mũno. Ndiye kũmwĩta ka. Nũĩ nĩ ga. Nĩ gacoe. Nĩ arĩa a gacoe. Kũrĩa kwa 22989 kwĩna andũ na mĩtambo-inĩ Mankush. Tũtingĩhota kũmatambũra othe. No mũndũ ũratũigua ũngĩtwandĩkĩra gwa 22989 tũkorwo tũkĩmũrĩka ndũmĩrĩri icio thutha wa kahinda gatarĩ kũraya Facebook itũ Inoro FM kũu twĩ live ona YouTube twĩ live ona kũu no Inoro FM. Nĩ ngwenda gũtambũra Wakaro. Mr and Mrs Wakaro. Me harĩa Sultan Hamud. Mara Sultan Hamud. Na ndĩmere nĩ andũ a bata. Na nĩ da investire social capital. Nao nĩ andũ mandoraga wega. Nĩamenya ũngĩenda matano matingĩaga. Wakaro ti mũndũ Wakaro ndangĩaga matano. Naramenya thimũ no ĩtahĩke. Hena team nene mũno yatinda kũndũ gwĩtagwo Kĩnangobu. Matongoretio nĩ amwĩtagwo Simon na Kibe, ina Mũhĩa wa Maina, ona ndagĩtarĩ Kamau Alaneta uma kũu. Ona nĩ by the way nĩ anjĩra. Mauma mathiko ma kũnyitĩra Angige wa nyamũ. Na nĩ mũthĩ ndingĩhotire. Nĩ ndendete gũthiĩ. Ĩtagwo Jerry. Nĩ ndendete gũthiĩ mathiko mau. No nani nyuma na handũ. Ngũtengerete. Gũthika kana na kana kau karaciarirwo karaikarire thikũ igĩ. Imangai. Nona rĩu ithuĩ mũndũ atwaga event-inĩ rĩ akamenya tũkoragwo humuhumu twagayana mwena ũyũ acio mathi manyite tarĩu nĩrona Karanja wa Mariamu auma kuma thiko-inĩ. Karanja wa Mariamu rĩ Kanjũra ũrĩa wa harĩa Kĩnũngi mwena wa Kĩanda nona area yothe nĩwe mũnene wa ma councillors MCAs agai thĩinĩ wa Rift Valley nĩ first cousin wa my wife. Rĩrĩa ngororagĩra news rĩ ndamuona. Arabu gwĩre Shiro wa Kĩama atĩrĩrĩ Shiro Kĩama ũmwĩre akandũgamĩrĩra Saturday ĩno ĩroka mũgakorwo nake. Ona niĩ ndiona ngĩũka. Reke tũmbe tũthome kĩ ũmũthĩ. Reke tũmbe tũingĩre kĩ ũmũthĩ. No tũthome igĩrĩ hamwe ũmũthĩ. Sunday tũkamekĩra nyĩmbo cia wendo. Tũgathikĩrĩrio na magakorwo out. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩndũ ũmũthĩ kĩninĩte andũ aingĩ mũno matekũmenya. Nĩ mararĩa no matirahũna. Na irio iria mararĩa itiramahe effect mwĩrĩ. So mararĩa tariera. Nona na nĩ kũrĩ ndagĩka ĩno mũndũ wĩ toro ti mũhĩtĩrie no nĩ mũrakaru. Amenuna. Mũrakaru. Na nĩ arakarĩtio nĩkĩ? Nĩ mũndũ mũhĩtĩirie 2022. No akuĩte ũndũ ũcio. No ririkanaga. Ihĩtia mũrũme ekĩte we ngoro 2010. 2010. Nĩ ngoro. Andũ nĩ ndĩrenda kwarĩrio mũno. Na nĩ aingĩ mũno. No ndĩramaria nĩgetha rĩrĩ. Ona ti marekere. Arĩa mamahĩtĩirie. Ta mĩĩrĩ yao rĩ ĩgĩe na ũkengi wa Mwathani. Tondũ ũngĩgĩa ũkengi wĩna ruo ndũngĩgĩa ũkengi. He andũ athomete thĩinĩ wa kũherethwo na ndiũĩ kana nĩ ngũharirikana. Na nĩwageithio nĩ Ndirango wa Famco. Ndirango nĩ mũrata wakwa. Mwĩre nĩ ndageithĩka mũno. Na nĩ ngũrĩtwo ngũgeithie nĩ Dino nĩho ndĩaga kaguku. Nyuma kũrĩa kaguku ho. Ndĩrenda ũgucie ũraria microphone wĩ haraihu. Okay, njikare ũguo. Hau nĩ hega. Nĩ wa Ndaraini. Haya. Sawa hau nĩraiguĩka wega. Dino ndageithĩka mũno. Koragwo harĩa junction. Mena Mwash. Mekũnjĩrĩte ngũgeithie mũno. Thank you. Na ngwĩre nĩ makenaga. Nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno. Hutia mũndũ. Hutia mũndũ. Na university. Rĩu ngwĩtaga gũthomera rĩrĩ. Koherethu 8. Ũthomere mũhari wa mbere.
mwari wa mbere tu Koherethu inyanya koherethu inyanya koherethu wati yetagwo Ecclesiastes Ecclesiastes koherethu tiga kuhumburia ni nguhumburia koherethu inyanya thomera o mwari wa mbere peke yake mundu uria ungikionwo tari mugiri ni muka o ni muka uramwona no mauge atiriri mundu uria ungionwo mugi ni muka tauga uguo mundu uria ungikionwo tari mugi ni muka ri aya cokera ringi uge atiriri mundu uria ungikionwo ni mugi ni murume ri mundu uria ungikionwo tari mugi ni murume ri ni uriku ningi ri no ungikimenya gutauranira undu ugi wa mundu niguo tumaga uthio wake ukenge rehe bibilia nyoguo that's enough ugi andaraini hau ugi wa mundu niguo utumaga uthio wake ukenge ti maguta ma gukama oima ti lotion ti guthie facial ti dehydrate ti detox no ni ugi waku ri utumaga githithi giaku gikenge ugi ni wisdom na wisdom ya mbere ri ni ku flash past tense maria mahitukite ri ukama flash wakariri ni ajikire ona nie nga flash ndakuona ri ngakuona njetereire hihi ugike mangi tondu maria matene ndekire atia uria uthiaga kiorogeka uguo riu ni ndona wakarindi ri every day ri nyonaga mundu mweru hari nie ndionaga wakarindi wahitiirie miaka 3 mithiru riu acio ni kinya muthuri na mutumia me nyumba thaa ici kari undireta wakarindi nio ini atumia othe aria me nyumba ndagika ici ndakimeta wakarindi aya maibite maibite tondu okire gugikia okire gugikia no ndanoka kwene okire gwake riu ri we uraiba ki na niwe wi gwake na we oka gwake waibaki aza tiga gwikwo ureka athikiriria ko haria othe muri ni njikagwo maundu maingi muno aya ni mwana uyu wakwa no nditindanagirira namo wakarindi ndu wa ugi atiriri no ni kigituma ni racemania na mundu akaja ati kai kurio takuraga kindu kimwe gikuragia mundu muno ni unforgiveness kwaga kuohanira kwaga kurekanira ni wakarindi ni no uhitirio muthi na rucio tucemanie tutheke ni hana rume aria arebi marumanaga manyua rucini makerana atiriri muthuri ni turatindikaniria tambo heo iri murevi ndari history yaira let me use a good word murevi ndathomaga ngathiti ya ira akiri na ugo wa kumenya umuthi ni yumire ngi riu twina problem ya athomi a ngathiti ya ira ikonie in-laws yao ikonie atumia ao ikonie athuri yao record keeping mundu akwiraga nginya kwari tariki 28 mweri wa February mwaka wa 2012 gwetha inya cio tuko nagarehe nginya receipt cia maundu macio mothe that is highest degree of urimo na nikio githithi giaku gitire hindi gigakenga ndenda ndagika ino mundu wothe wina ka history ka uria ahiteirio ri a flash turiganirwo na ko ndari na kioro gia ku flash ri athii kianja kirima ona nikio kiega aigue nginya kiundu kiu giothe ni kia muma ni kia muma we muthuri kana we mutumia wi mutumia forgive o muthenya ri reke uiganagwo ni uru waguo tia gukua uru wa muthenya uyu uthie naguo muthenya uyu ungi na muthenya ungi ni ugakorwo na uru waguo ndikana wanyita ni wakarindi ri
nä ndä tempers nä å rakaraga nä å yå kagä rwo nä hiåkagä na no ngwä re kä å ndå no niä twacemania rå cio tia kå ndirikania å rä a ndärakwä rire nä å rarä kirie we niä ndä rariganä irwo niä ndi å rä a ndä rakwä rire we wä na thito ya kå iga å rä a ndä rakwä rire rä nä ngakenga ndä tå raga no gä thithi gä thitä te no kuania akarä ndä tathomera thä inä wa rä rä tathomera thä inä wa rä rä Matthew chapter 6 Matthew nä mathayo ihoya-inä rä rä a Jesu arutire arutwo ake rä tathomera verse number 12 utagwo Lord's Prayer Lord's Prayer verse number 12 no ngiuga prayer na prayer ithuä gä kå tå different ya ero na ara njä thome mathayo ithathatå mũhari wa 12 mũhari wa 12 ĩroiga atĩa no tå rekere mathirä maitå we mwathani tå rekere mathirä maitå o ta å rä a ithuä tå rekagä ra arä a marä na mathirä maitå nao rehe baibũ yakwa nä mathirä nä kä thirä nä kä ndå gä a gå kåhe thirä nä kä ndå gä a gå kwagithia thayå no ngä korwo mwathani nä akå rekera thirä rä nawe rekera arä a mena thirä waku uguo nä kuga atä rä rä mehia marä a mwathani witå Jesu Kristo atå rekeire rä reke ithuä tå tige kwaga kå rekanä ra atä ithuä tå makue niä ndigä gå kuä ra kä ndå warekeirwo nä mwathani soko nä kwenda kuoherwo na gå korwo wä na ngoro ä hå rä te gä keno nyambe njohanä re rekanä ra tiga gå kua thirä waira å ke naguo å må thä atä tondå nyinawe rwakwa nä aracereirwo hwaä arakinya må ciä thaa ithatå rä u kä å ndå kä u nä ndå re nakä o wiki igä rä ngä ciria marä na å arä kå ekaga atä a aikarä te atä a muthuri wakwa rä nä ombanire nake gä a nginya ciana igä rä nä hä ndä ndä ramenyire rä u kå gå tiraikarä ka rä u rä atä rä rä wendaga å cio waheirwo ciana igä rä aheo no tia gå theka wakarä rä ndakwä ra tige gå theka wakarä rä ma watheka nginya woimania no he maå ndå mamwe bandå kwohera mankus to å hå thå anga nä harabatara grace nyingä må no harabatara rä rä IQ intelligence quotient nä kä o ngwanjä rä na å horo wa å gä nona tanyandä tera andå manjokeria atä rä rä 22989 morie kä å ria manjokeria atä rä rä må ndå wothe wahikirie virgin mangai ndå gå theka ng'ang'a kä må yå akena nginya ahe ciringi ithatå kwenda kwandä kä rwo atä mankus na Peter Kamau akena nginya ahe ciringi 50 niä ndo ya kå he niä ndä mendete å renda tå thome kä na kä å ria kä u kuonania må ciarä te ciana ikagimara igathoma ikarä kia ikahikania na igathi wä ra no no rå ria må kaguo nä iguaga wega gå kä ra å rä a wakomete na wä ya mbere korwo nona tondå nä å ramenya we tiwe wahingå rire handå harä hau rä u å rä a wahingå rire nena gwa kerä na nä athire na mbere å rimå watå ria må twe wake atä hakuna erie wakarä DMC wanyoike maheni wahome gå tirä nobody nä manyandä kä re hau 22989 makwä re atä a manjä re atä rä rä akorwo tiwe warä na cabi wakarä nä å kå reka thomithie
Ngide kirathi Mankush. Me I am among them. Hena tuoto yanona. Akorwo tu wari na cabi. Wiki undu umwe. Uguithie libido. Aha. Ya life. Nuonaga njega nĩ irĩ mĩgwi. No nĩ iciaranaga. Nĩ iciaraga wega. Iciaraga nĩkĩ? Kũgũithia. Iciaraga tondũ gũkomia mĩgwi. Ya mũtumia nĩ ya gũithia kĩ? Mĩgwi. Atumia othe marathikĩrĩria. Gũithia mĩgwi. Ndwahikĩtio nĩ mũraika. Mũthuri gũtĩ mũraika. Mũthuri gũtĩ mũraika. Gũithia mĩgwi akorwo nĩ ũrenda gĩthithi gĩaku gĩkene. No gĩe na riri. No nyihanyihie mathibindi tũtwarane. Kaũndũ kahũthũ mũno. Ruta cura ĩyo ya ihiga. Ruta cura ĩyo ya kĩhiga. Ruta cura ĩyo ya ihiga pere mũnyendi. Rekera andũ acio thire wao. Tondũ rĩrĩ. Wow. Matthew 6:14 ĩroiga atĩrĩrĩ. Matthew 6:14. Ĩroiga atĩrĩrĩ. Nĩ Mathayo 6 Mũhari wa 14. Mũhari wa 14 eh? Mwena ũyũ ũngĩ wa Biblia. Okay. Te page 1111. Namba cia magũrũ. Namba cia magũrũ igo ciĩtagwo i. Kana namba cia kuona narua. Nĩ na haha 1111. Rĩu rĩ. Mathayo 6 mũhari wa 14 mũthikĩrĩria. Nĩ ũndũ akorwo inyuĩ nĩ muohagĩra andũ angĩ mehia mao. Akorwo nĩ muohagĩra andũ angĩ mehia mao. Nake ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ arĩ muohagĩra inyuĩ. No akorwo mũtiohagĩra andũ angĩ mehia mao. Nake ithe wanyu ndarĩ muohagĩra mehia manyu. Now. Rũciũ nĩ mũthenya wa gũthiĩ kanitha. Sunday. Nĩ andũ igana makoima nyũmba matarekanĩrĩte mehia. No nĩ mara expect mathiĩ kanitha mahoya mwathani amarekere. It's a simple question. Very true. Alex wa Muthoni thengio. Let me tell you. Wakaredi. Nĩ andũ aingĩ. Tuthomithagia maũndũ matarĩ reality. Nĩ ũhoro wa kũnjĩra ũhoro wa John agakũmerio nĩ kĩũra. Nĩ kĩomboyo. Ũguo Jona kũmerio nĩ kĩomboyo agaikara thikũ ithatũ na mĩthenya ĩtatũ. Niĩ hatirĩ ũndũ harokanĩra mũtũrĩre-inĩ wa kahinda-inĩ gaka no ũrĩa niĩ njikaranagia na mũtumia wakwa tũtarĩ nguo twĩhumbĩrĩte reality. Niĩ nyenda kwaria maũndũ reality. Nona cokera vazi yo rĩngĩ njokere twathoma Mathayo 6 mũthikĩrĩria mũhari wa 14 namba cia magũtauga nĩ 1111 page. Nĩ ũndũ akorwo inyuĩ nĩ muohagĩra andũ angĩ mehia mao. Akorwo nĩ muohagĩra andũ arĩa angĩ mehia mao rĩ. Nake ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ arĩ muohagĩra inyuĩ. Na nĩ kwenda atumia othe mathikĩrĩrie haha. Matiraigua. Nona. Mutumia mwĩte nyina nyoka binyi na cirũyũ ũguo wetwo nĩ Wakarĩndĩ ndũkĩte kwa mũrũme guo gũtuĩka njera ya kũmũiga nyũmba. Aca aikaraga gwaku nĩ ũndũ wa gũtua itua tondũ nĩ mũgima. No akorwo ndarĩ aragimara rĩ ndũngĩmũgiria gwĩka maũndũ marĩa mothe mũndũ ũtarĩ mũgima ekaga. Na nĩgetha wĩogie na thayũ rĩ andĩka ka sign board no kabandĩke ũrĩrĩ ona kũrĩa uma rĩ no ngũrekeire. Agĩkinya arakinya mũrekere. Na no kanjĩrĩria atĩrĩrĩ ndacokia ngatho nĩ Ngai gũkũrehe ũrĩrĩ. Thank God. Nĩ woka ũrĩrĩ. No na kũrĩa uma rĩ nĩ ngũrekeire. Doesn't matter where you are. It doesn't matter. My baby girl. Oka. No njĩka kaũndũ kamwe tu. Kareko. Wĩthambe. Rĩu nĩ mũthee. Icio marwaka. Wakarĩndĩ.
na njĩra agũthiĩte kũng'etia Wakarĩndĩ kidogo niĩ ngĩrĩa mũndũ Wakarĩndĩ nĩ ũkũrumwo nĩ andũ nĩ gũthũkia gĩthomo to niĩ ndĩ serious gĩthomithia nawe ũrarehe maũndũ mataramenyeka. Dickson, thank you very much. Dickson ya ciringi 10. nĩ njega man kush. Niĩ Wakarĩndĩ nyenda kũ appreciate andũ aya akwa. Ona Wilson Jerry ũcio ahe 50. Mahothire mothi ũtarĩ ũranjia gwĩtio. He kĩndũ auga man kush. Patrick Wanjirũ aigana. Nona haha kwaragĩria atumia. Atumia aingĩ nĩ matigĩtwo marĩ a ndigwa nĩ ũndũ wa kũũraga athuri ao. Na moragaga athuri ao na gwĩka tũmaũndũ tũrekĩra athuri ao ruo ngoro. For example, gũkomba mbia tũkurubu-inĩ ũterĩte mũrũme guo. Kaũndũ kanini tu. Ithe wa Wawerũ nĩ ngoragwo ngurubu-inĩ ĩno na ndĩrenda gũkomba 5,000 nĩ ũkũrũgama naniĩ kamwĩra thiĩ ũkombe akorwo nĩ ũramenya ũraciĩkĩra handũ ũkuona baita ũcokie. No akorwo nĩ handũ ũtarona baita ũcokie rĩ, reke tũhũthĩre maciringi marĩa tuonaga ndĩire. Arũme nĩ gũkua marakua tondũ mũtumia oete mathirĩ na tũkurubu tuothe na tũnyamũ tũrĩa tuothe twĩkĩragwo social media-inĩ twa app. Rĩu mũthuri akaigua nĩ aratahwo na akoragwo ndereba wa nduthi. Ndonire mbeca icio kũrĩa ciathire. Ona akĩrĩ mũthuri wahĩtũkania na ng'ombe yake aroiga ĩyo ng'ombe yana yako. Ma. Igĩrirwo. Agĩkinya kiugo arakora gũtirĩ. Agĩteng'era. Arona pick up ĩrĩa yekĩrwo na ng'ombe yathiĩ. Tondũ mũtumia akombire tũbeca na ng'ombe ya mũrũme. Athuri othe harĩa mũrĩ ta mahe namba icio 22989. Mũndũ mũka akoragwo na gĩtamaa kĩa mbiarĩ na nĩ mũkaguo rĩ ta twandĩkĩre hau 22989. no yakwa ndũkandĩke. Yakwa ndĩrenda ciringi 10 kana ciringi 2. Andrere kĩrĩa nĩ athuri atheri maracokia. Ini atumia matiracokia na inyuĩ mũkombaga. Aca Wakarĩndĩ ona inyuĩ mũgĩkombaga man kush na tũtiũĩ. Wakarĩndĩ kana mũtirokĩra hau. Atĩrĩrĩ tũkombaga na tũkarĩha. Athuri rĩu tũtikombaga tũgoka gũtahwo. Are you sure? Nĩ ũraimagine ũikarĩte thĩ thaa ĩmwe ũkĩona news ũkona atumia erĩ na mũndũrũme ũmwe maingĩra mateng'erete TV-inĩ makahoria. Ĩyo nĩ athiĩ nĩ aturũkia ndĩmĩroreirie itakĩgwa kĩmĩ nĩ agĩkuo nĩ athiĩ pressure ka gĩcukari ũtarahota gũcontrol ka gathuri hurũka. Na reke ngwĩre mũtumia amenyaga mũrũme nĩ ararĩ bata ahurũka ona ũrĩa aranyarirwo nĩ mbarĩ ya mũrũme. Na njĩre atumia kũu mũrĩrĩ ti kwanyu nĩ kwa mũthuri guo. Na mũthuri guo rĩ nĩ arĩ bamĩrĩ angĩ agũrũki aici oragani arogi ũikarĩte kũu nĩ ũndũ wa mũhihĩrie wa mũthuri guo ũcio wĩ hau. Wacoka ndũngĩmũrekera ona rũciũ rĩu ũgekĩra nginya nguo cia kanitha na wohe gĩtambaya na ngoro yaku ĩngĩtemwo ĩna orogi ũngĩcina itũra rĩgima nĩ ũrĩa ũimbĩte. No nĩ ũrenda mwathani akũrekere o ũrĩa ugĩte tũrekere ta ũrĩa ithuĩ tũrekagĩra. Akĩrĩ niĩ ciarĩndĩ wa kanitha man kush.
Akaridi. Thomera Matthew 18 verse 21. 18 eh? Verse 21. Umune turario horo wa forgiveness eh? And the benefit. Na kire kiumanaga na kuohanira kana kwaga benefit. Kuohanira bado. The benefit. Wajira thome Mathayo 18. Mathayo 18. Mwali wa kaigana? Mwali wa 21. 21 eh? Nividatheka niki. Mathayo. Ndatheka to ndakwira John Kamira. Kiri andumira ni ugutheka. Okay. Siringi. Let's atia. John Kamira. Mathayo 18. Eni umenyaga niki gituma njiguo njugaga. Because I want to see people who are listening to us. Oh. Yeah. Atiriri. Yeah. Ona athuri magikombaga meni. Fio kwanja tanie thaa ici ndire na TV mayao. Ndiuri. Atumia are utita tene ni mahuru. Oh Jose. Eh? My wife was that virgin but she divorced me na akaolewa na watoto wangu watatu. Oh God. Wangu alinidanganya eti yeye ni virgin kumbe. Gambot. That was a bit. 22989 kuni kwa SMS thome. Thomera. Thome Mathayo 18 muhari wa 21 witigo. Hende yo Petero agioka kuri we akimuria atiri Mwathani muru wa awa angejehia majehia maigana ngemuohagira ni maita mugwanja. Jesu akimwira atiri ndigokwira ati no kinya maita mugwanja no riri kaba 70 maita mugwanja. Thoma ringi. Okay. Thome ringi. Mathayo muthikiriria Mathayo 18 muhari wa 21. Hinde ya Petero agioka kuri we akimuria atiri Mwathani muru wa awa angejehia majehia maigana ngemuohagira ni maita mugwanja. Jesu akimwira atiri ndigokwira ati no nginya maita mugwanja no riri kaba 70 maita mugwanja. And let me tell you, kindu gitari kiandike hau daily ni every day kiete ni forever eternity itoi mugwanja maita 70 ri 490 ni 490 times wakaridi eh taru tukuruta wira nawe ha mathaa meri kweli no ukorwo ujohe uhiteirie maita maya tari sofari sofari no dokuhiteirie na no ukuria ona mungitindania na mutumia waku whole day ndage kuhitiria maita 490 times koguo ri kiria Mwathani arenda kuonia ruto ri ni nduri na handu ha kuiga mahitia wahitirio ni mundu ati ni uhiteirie mundu umenikosea sana ati ni wamenyerire umezoea forgive and forgive. That's nature. That's part of daily life. Nene watho nona forgiving rihana riera ndungiikara utari nario nona taru ngiuka ri mwanake oka aingirite aunite kona aingirite vara iria ngerete ndahinga breki ahinga breki hakuhi na radiator ya ngari yako na yuria atiriri we unaendesha ngari aje na niwe aimite mwena wake mwena wako anakere nduthi moka matengerete mamuria unajua huu ni nani unajua huu ni nani unauliza hiyo maswali kama unaenda kukunywa pombe yako huko ukakunywa mapombe zako hapa acokia nie ngirite ki acokia ngari riva athie ikorwo ndi mundu wikenua bagi mugiarumana kidogo turumane kidogo na ringi ni warika ona tiria wawero wakwa ona tiria miri ni munini gukira ni ria sami riu ri
Ithuĩ rĩrĩ no ũtarĩ mũũgĩ gũkinya ngari break yakwa rĩ yani cost kĩ nothing ya save a lot ũhoro wa gũtinda ũkĩruma mũtumia waku atĩ ndarathambia kĩoro athiĩ bata mũnene ndarahura nĩ atiga kĩna ũhunyũku koko takĩoya kanyamũ kau Nima, na thikĩrĩria Marcus. Mũndũ ũyũ wamũracĩirie na mai make. Ũtindũkĩra mũtumia waku ĩkĩraga thurua rĩ ndarũku. Na mwĩnake bedroom. Ndũcirogote kahora ũcine. Ũcoke ũke na njerũ. Mũrehere. Mũndũ warakara hau. No, warakara. Na mũtumia arĩthia gũcariria ngũrũ agakora njerũ. Akũria, hey baby, kai ũingĩraga kĩrĩ-inĩ gĩkĩ gĩakwa. Kamwĩra ĩni. Kayo we size. Kinya we na niĩ na nyũmba mũrĩ akwa. Mũrĩ akwa. Ndũnarumana. Mutumia ndanarakara ndunarakara tani wa solve taru gathiĩ Meru Saturday next weekend ndio wa Valentine hadi kwaria couples hadi kwaria couples na gathi mukawa witagwo atĩrĩrĩ ukini kana ngona uretwo ndũ uretwo atĩrĩrĩ uretwo akarede ngira weka atĩrĩ ndukireke twambe tuine twarana nanie tondu turugite githaa tondu thaa 5 ina ndagika 8 kathi na ruate ayo korwo wacaria haria ugakorwo Saturday ndu wa Valentines atiriri utanekira twarana nanie kahinda gika icio cia thina ruate iciatengera no ndu tuna githomo kiritu kwanza hau forgiveness ri no hena andu atumia mararia no na hau auga atumia ni makombaga mbeca ikudi-ini marauga ona athuri ni makombaga kugu ni gucindana exactly ni gucindana maracindana so hakinya ni gukomba kwira mundu waku ni wakomba ri ona athuri ni matwire ni makomba no ri umia ithuĩ rĩu ithuĩ na ciana twagĩka twatahwo rĩ twatigwo ũguo nĩ wakombire na gũtirĩ kĩndũ kĩnene wekire rĩ watorire kwĩ makĩria maku rĩ
Atagwo Nancy Kahea rwitagwo twarana na niĩ rũrũ thaa ithano mũthikĩrĩria ĩhandĩtwo kana ndagĩka 14 mũcio tugina ũtana Inooro FM na twĩ thĩinĩ wa ikerekeria kere gĩthainĩ kĩa mũico gĩa tabarĩra ya hutia mũndũ. Thank you team ya Facebook Inooro FM, team ya YouTube Inooro FM, X Inooro KE, TikTok Inooro FM. Togwe tu ona thank you kurebe ukinyete kuregwa 22989 ocio ni mwena wa SMS. Thank you kurebe uratwareria mwena ocio tuko tukimurika SMS icio thutha wa kahinda gatari kuraya githaa giki twikira muthikeria githaa kia mwico ni githaa kia mbeca turenda kihanda thaa ithano na ndagika 40 tugocere motani umwe haha wa ciringi 10,000 na kuu ni kuria gwachangamkia ni urikete mwena ucio tuga ndugacokia cioria makiria igiri kimwe tu niguo ithuothe tuko tuiganaine thimũ-inĩ yaku hũre *236*2# munyaka waku rekio gutuge kumenya Inooro kuria ithirania wega gukunengere ciringi 10,000 na tuga tukirikia tabarĩra ya ũmũthĩ kĩndũ thaa ithano na ndagĩka 40 *236*2# kiuria kiu kimwe urorio gikia mbere cokia icio ni point igana rimwe ni ciganite ciguikie thiini wa draw na twauga in the next 20 minutes tugwitire mbeca githiokoine wa Kamacharia. Asante sana Michael Jogu wake Firegwe ndakuona muno Mwatha Boba kada ya Makobokia. Asante Honorable Safina Kenya Jui Kario Kimusovi wa Gathabi. Asante sana ona Jega usipidi amekusalimia mutaboine. Asante sana Monjiristi original wa Subukia thegi muno Drago wa Famco ona daktari kama wala neta Martin Karugo wakagwathe ona wenda kuona sana we mutaboine na ni nderugo weithie muno ni Karish. Thank you Karish wa Timbo. Thank you na raje ndimuhe namba yako. Yako kana yaku yaku ndukimuhe namba yako Karish neno na Karish no amia ndagejetia namba andumire ciringi kione nege fungo aya Karish oya karamu namba yako ni 0723 905852 Ado ingi muno ni maranjira mundu andika hatirire murega wa Karindi wakwa kombia tanjirite ngimura na muiko akiura tiga ikuhurira thimu ndakuhe namba ri onanagia ndabu nini ya iyo ni urahura tiga kukuhura to ndi studio na ni urani ofedi haya Wakarindi tareke ngũrie kaũndũ kamwe njũria Mankush vazi no wathoma ya mũico ri ndathoma Mathayo 16 muhari wa 21 iti wao eni Mathayo 18 16 Mathayo 18 muhari wa 21 yauga ati riri
hĩndĩ ĩyo Petero agĩũka kũrĩ we akĩmũũria atĩrĩ Petero arĩ mũrutwo wa Jesũ agĩũka kũrĩ Jesũ akĩmũũria atĩrĩ Mwathani mũrũ wa awa angĩnjĩhia manjĩhia maigana abokirĩra hau mũrũ wa awa-rĩ iti mũrũ wa thoguo is my brother. Nĩ ũramenya kũrĩa andũ tũikaranĩtie haha na nĩ maratũthikĩrĩria na matiaranagĩria na brother ciao kwanja marokorwo nĩ aithĩ ũmwe no ti anyina ũmwe koragwo arĩ thĩna wa mũciĩ nĩ tũrarĩria Petero agĩkĩũria atĩrĩrĩ mũrũ wa awa-rĩ nĩ akĩnjĩhia Mwathani nĩ maita maigana Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo Petero agĩũka kũrĩ we akĩmũũria atĩrĩ Mwathani mũrũ wa awa angĩnjĩhia manjĩhia maigana ngĩmuohagĩra nĩ maita 7 akĩmũũria atĩrĩrĩ tondũ watho wa Musa-rĩ waugĩte mohanagĩre maita 7 rĩu nĩ arenda kũrehe watho ũcio wa Musa harĩ Jesũ no Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ ndigũkwĩra atĩ no kinya maita 7 no rĩrĩ kaba 70 maita 7 akarĩndĩ tondũ wĩ mũgima-rĩ we ndũrĩ mwana na ndwandĩkĩtwo nĩ inoro wĩ mwana. Very true, very true. Korwo andũ arĩa othe manakũhĩtĩria ũnini-inĩ waku nĩo ũrehaga microphone-inĩ ĩno-rĩ nĩ ũngĩkoragwo na kĩndũ twĩtaga content ona ndingĩrĩ gũkũ mwene ceceni-rĩ agĩkwĩra you are not performing. Very true. Why? Na njĩra radio ti ya gũsettle personal scores. You cannot settle personal scores on radio. Ĩno nĩ haha nĩ ha gũthomithia andũ nĩgetha mahote gwĩkara ku-educate ku-inform. Nĩkĩo twĩtaga ĩno hutia mũndũ university nĩ cukuru na ũngenagia tondũ ugaga atĩrĩrĩ mũndũ okaga na karamu na ibuku ti karatathi tondũ karatathi nĩ gakũra no ũte nĩgetha tũkagũthomithia maũndũ ũngĩ apply thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ reality nĩgetha you are looking for perfection. Nobody is perfect. Very true. Onawe everybody is looking for perfection. Na perfection yonekaga nĩ mũndũ gũthoma from different corners of life. Very true. Na wakarĩndĩ harĩ ũndũ njĩraga andũ niĩ ndikaraga handũ ndĩrakirĩrĩrio. Where you are tolerated. Ndikaraga handũ ndĩrakenerwo. Handũ tuka celebrated. Not tolerated. Not tolerated. I better stay where I am being. Wanavumilia. Wanakuvumilia. Tunanivumilia. Uravumilia o. Mũndũ onete president yothe kuma rĩrĩa Kenya yaheirwo wĩyathi. Ũcokia nĩ tolerated. Ikarage rĩu hau wĩkure konotete. Ndikonotete yo. Na Ngai akanjiga ndĩna wĩthĩ na ũthiũ wakwa wĩ mũkengu tondũ wa harĩa tũkaragia ũhoro wa ũũgĩ tondũ ndĩ mũũgĩ niĩ wakarĩndĩ wahĩtĩria we nenda zako nyende zangu niĩ personally thumbũragwo nĩ kĩrĩa kĩhatĩkaga ũrĩrĩ twĩre kĩrĩa kĩhatĩkaga ũrĩrĩ nokĩo kĩngĩngia wagethio nĩ ciro kĩama she baby na she nĩwe ũgakorwo gũkũ Juma Amakoti nivaga program. Niĩ ndĩrathangoka. Wewe ugithie tũtingĩheo rũtha ithuerĩ. Aca ũmenye niĩ ndahoire rũtha mĩtambo-inĩ andũ othe nĩ moĩ. Niĩ ndahoire rũtha mĩtambo-inĩ na Jeff nĩ mwana wakwa ndangĩnyuma. Ciro nyaratũigua. MC Gacuhe between rĩ arauga tũmũheanĩre pole kũrĩ mam in law wake Mĩrĩ Wanjikũ wa Ben Chege kana wa Mũcerũ Matara nĩ gũtigwo nĩ mwana wake Peter Kimani. Pole sana. Ũcio nĩ brother ya mũtumia wa Gacuhe between arauga na family yao othe magie na thayũ. Mũtumia wake etagwo Mercy Gacuhe. Pole Gacuhe between. Gacuhe between is a man that I like. He's a good man. He's a good man. Mũka ũrĩa ngathiĩ Meru ĩtagwo 3 Steers. 3 Steers Hotel. Kũu athiĩ Ungu gathi Saturday Valentine's na gathi nao urakimenya rathiĩ wika hai rathiĩ nao nyina wero wako. Oh really? Na ndina surprise yake. Oh really?
tagĩũkire kũmũikaragia gũkũ mwenda nĩ inyuĩ ndũngĩnjĩra ũguo acio ndũnanjĩra wega wakarĩte rĩu nĩ ndona wĩna mũrimũ ũrĩkũ nĩ wĩiru ũhoro wa mũyageithie kĩmũno na kanyero wa Timboro asante sana nĩ wĩiru ũrandĩa Nyero wa Lincolns nĩakũgeithia mũno mũtambo-inĩ ona Njoroge Mtetezi kĩa mũtũgũ asanta Michael Ndegwa aka waru na kũndũ gwĩtagwo Mũthurwa thoko-inĩ Kanyĩrĩ mwena ũcio atũgeithanie thoko ya Mũthurwa mũno thank you Reverend Father Patrick Waweru wa charismatic arĩa kũrĩa Kirinyaga County mĩtambo-inĩ mũno thank you na ndĩmwĩre Reverend nĩngwendete tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria mũno by the way hena hunjia angĩ aingĩ mũno manjĩrĩte nĩ mateithagio mũno nĩ ũrĩa twaragia tondũ ona tũgũteithĩka atĩ nĩ monaga material cia gũthomithia makanitha-inĩ mao rĩu wakarĩndĩ-rĩ nke tugahutia mũndũ nĩ university ya mũndũ o wothe ithuĩ tũrĩa tiga twĩrire Mwathani thengio very true na rĩu mũrimũ ũrĩa ũrwarĩte-rĩ niĩ rĩu wakarĩndĩ ndakũdiagnose tathoma Mariko 2:5 Mariko is the second book in the New Testament Mariko 2:5 Mariko 2:5 nĩ mũrimũ rĩu nĩ mũrwaru mũrimũ ũyũ tutathoma nĩgetha mũhonanĩre Mariko 2 mũthikĩrĩria nĩho tũrathoma kana Mark chapter 2 verse 5 namba cia magũrũ nĩ 1,144 Mark 2 verse 5 eroiga atĩa nake Jesu ona ũrĩa metĩkĩtie akĩra ũcio mũrwaru atĩrĩrĩ mũriũ nĩ woherwo mehia maku ti nĩ wahona hena kuoherwo haha nĩ woherwo mehia maku na kwarĩ na andĩki marũa amwe maikaire kuo magĩciragia na ngoro ciao atĩrĩ nĩkĩĩ gĩatũma mũndũ ũyũ oige ũguo nĩ kũruma aruma Ngai no ũngĩhota now wakarĩndĩ let me tell you something every time you become successful andũ othe no manjĩrie kũjudge success yaku ũrĩa erwo nĩ woherwo mehia maku ahona thiĩ no nĩ kũrĩ mũndũ ona ndarona kũhona kwa mũndũ ũcio agathiĩ ararigwo ũyũ arohanĩra karĩ we Ngai no ndarona ũrĩa kwahanĩka rĩrĩa mũndũ ũrĩa oherwo mũndũ ũrĩa oherwo akũra haya na aya matigwo rĩ na nĩo maihũrĩte icagi moragia atĩrĩrĩ Ngai ũyũ arĩ we Ngai ohanĩre mehia no matirakena nĩ mũndũ ũrĩa wakena mũndũ ũrĩa nĩ ta hĩndĩ ĩmwe Jesũ athire Samaria agĩtuĩkania mbĩrĩra-inĩ agĩkora mũndũ wetinangagia na mahiga kũu akĩmuruta ndaimono cikĩingĩra ngũrwe ene ngũrwe magĩũka makĩmwĩra atĩrĩrĩ we uma gũkũ we matinakenera mũndũ ũrĩa kũhona marakara nĩ ngũrwe ciao gũthi maĩ-inĩ na nĩguo society ihana ũguo wakarĩndĩ number 1 ũngĩmenya ũguo rĩ ndũngĩblame society tondũ expectations ciaku nĩ ciamba ciacuka ũngĩona height ya IQ ya arĩa magũthiũrũrũkĩire tondũ kũrĩ andũ IQ yao intelligence quotient ĩkoragwo ĩ below speedometer below 0 ĩrathakĩra negative below 0 mũndũ ũcio mũtingĩagio nake acio nĩ rĩu monaga atĩrĩrĩ ti ũguo ũrateng'eria ngari hutia mũndũ tũcine ngari na kwao ciumĩrĩra nditũ nĩ gĩciko na ithano ona gũtirĩ ithano mahoyaga rĩa neighbor ona harĩ mũndũ wanjĩria atĩrĩrĩ ũgũthiaga na ngui ciaku bara ĩkarũma mũndũ ĩngĩrũma mũndũ tũgũka tũcine gwaku na kana maraire ngui yakwa na wĩra iwe ikarĩte atĩa gĩti ĩrahingũrirwo ngui ĩrauma nja
no nĩ njũĩ kwao Ndiramenya nĩ ndiramenya ĩ kwao ona mũtumia wakwa wĩra nĩ athiĩte na akamĩona rĩu niĩ njeterere aga gũcokia thiĩ borithi njuge ngui yakwa nĩ njie na nĩ njũĩ ĩkũ koguo nĩ erwo na ihenya acokie ngui yakwa na tondũ ũhũrĩire haha wĩ mũiye na ngui ĩno ngui nĩ ĩragio nĩ kũrandĩka iyo na nĩeraio anjĩta kumbe ngui ĩno wĩ mũiye aca maniguo wauga aca ndinauga ũguo aca ndingĩgwĩta ũguo nĩguo ndauga niguo waiga no ngarĩ kũhĩtania rĩu kumbe na tondũ ũhũrĩire haha wĩ mũiye nu nwamenya nĩ atwarĩtwo kũu nĩ maicani rĩmwe kũheana mbegũ koguo yaima-rĩ ĩrecirie mbegũ iheanagwo hingo ciothe ndĩrenda gũtuĩka deadbeat ĩrathire kũrera ĩrathire kũrera ĩrenda gũtuĩka wĩra wake no ũmwe botige wakarĩte Kenya mbegũthekia ke tũthimbũrĩkia nini ke Kenya mbegũthekia no ũngĩkona ngui ĩgũthĩirwo kangemi ũkocerĩrie mwene kabete na gũkũ mwĩ muto ikoragwo yaku ikoragwo yite gwĩka atĩa nona ngui ĩgũthĩirwo keno caria kwao Thĩka raundi the ikoragwo ĩgĩrĩte kĩ kũu guothe ĩtwaragwo nĩrĩo ai nĩguo tondũ no ĩthiĩ kũraihu ũguo nĩ ũndũ warĩo na thĩinĩ wa ngui 100 ĩrĩa igũthagwo bara no ũkorire ĩmwe ya mũtumia ici ingĩ ikoragwo cia njamba nĩkĩ kuoya kĩniũrũ kwanga na kaigĩthiaga kũraihu atĩa nĩguo kũrĩang'ĩra tũgiaga nginya ngui na ndũkarĩkie ngui ĩno aca ona wagĩtũma nyone nĩkĩ maugaga dogs kĩo twĩtagwo dogs nĩkĩ ĩra kuga ngui no yume haha ngui nona haha tũrĩ street ĩno ĩtagwo atĩa Dennis Prit nona mũico wa James Gĩcũrũ na kũrĩa Waiyakiuthire na kũrĩa Redio nĩ ũkora ngui yaha ĩgũthĩirwo hau ĩtirwo nĩ kĩrĩa nĩ kĩnuho kĩnuho nĩ rĩrĩ kĩrumbera rĩikagia itũ rĩu iba Ngai Ngai wathurie muoyo Ngai nĩ atũ understand Ngai nĩ mũthuri ndũkuona aringithirie Mariamu kĩruru kĩruru tu Mariamu akĩgĩa rĩa Jesũ tiga gũthaka na Ngai na andũ maretia namba yaku Mankush acio maretia namba yakwa rĩ no rĩu ndĩramahe makanjia kũhũra andũ a gwĩkĩra haya namba yakwa nĩ 0723 905852 0723 905852 wakarĩndĩ reke tũcoke thĩinĩ wa mahunjio maitũ nĩwona tũgĩcoka mahunjio-inĩ ndagĩtarĩ Kamau waraneti-rĩ auga rũgano rũu rwa ngui nĩarũĩo wega nĩagatũthomithia one day one time tondũ nake rĩu nĩwe wĩna ũgĩ ũcio nĩandiraga nacio nĩwe ndĩna ũgĩ ũnio wa mabuku Kamau waraneti no ndũngĩremwo ndũngĩrigwo mũno tondũ nĩndeithagia Kamau ena ũgĩ wa practical tareke ngũrie athuri arĩa manoragĩrwo kwene-rĩ nĩingĩwa namba yao no igana na atumia manoragĩrwo kwene nĩ aingĩ biũ nĩ ũrimũ nĩ ũrimũ reke ndĩmerire haha athuri aya maragũthikĩrĩria thaa ici mere Kush nyũmba ũtarĩhaga tigana nayo niĩ ũngĩngora rumu ndĩna mũkaguo niĩ ngũgũkonyora omake tondũ ndirĩ gwaku
na mutumia waku ndekugaga mbu. Haya, tigana ucio no waganu. Twera wakarite. Tia utheka. Gikire rwimbo. Acokera ngi gukora. Ngikora. Jere Kamau araneti. Agĩngora rumu na mama ngĩmũkonyora tondũ mama ndaroiga mbu ti gwake Kai Jehova rĩrĩa rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku mawĩko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Musa akĩũrĩra kwa Jethero gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwereire kĩhinga-inĩ oneo yarĩ njĩra yaku Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yarĩ njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju mũraika oke anjuge maĩ aujuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone onio mũraika gũka no njĩre onawe kwĩre no njĩre mwe kĩringa kũrĩa no njĩre ngĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita ndatũũraga ndĩ gĩtumumu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga gethambe Shiloamu oneo yarĩ njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gethambe Jorodani oneo yarĩ njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra
niliogeraga thĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Asante sana. Etagwo Lucy Mwagiri, etagwo Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku rũrũ. Thaa ithano muthikiriria ena ndagika 37 mucio tugino tana Inooro FM. Tukuririkania ati riu kwina super computer irateithĩrĩria kuigira mĩbira na uria timu igakorwo rigigithira na muno super computers ici itietagia ya ufagira rigi wega na toguo tu riu kuri na super computer guku Kenya nerakurathira beteka uria cikaire kundu guothe nginyagia odds iria urenda no kumira mbeca iria we urenda kuhotana ikaruta mawira macio mangĩ. Haha nĩ AI irakurathira mĩbira ndihitagia kaingĩ, hawezi poteza. Hura star 770 # urumirire makinya. Shabiki nakuo muthikiriria wekira deposit gwa shabiki.com o muthenya ni urahe 5% cashback o muthenya wa Jumatano. Ni uracokere 5% ya beti iriotete na stakers ni maracokere 10% ya beti agikorwo ni uhuthirite makiria mashiringi 2,000 wa shabiki.com. kwina mithako ya hydroplane, Comet Crash, Jetex na Aviatrix na wina mweke wa kwihotanira shiringi 50,000 oro muthenya na shiringi 500,000 oro kiumia. No rikanete githigeke na kwira meciria uthake na wigiriki no rikane ekorukinyete miaka 18 ndukagerie. Shabiki.com ira matakwo ni BCLB license number 0001080 na kurira thimu ha motani witu wi haha uretwo Josephat Ndungu Kamau na niguo tumuhurire ni draw tweka ya kundu gwitagwo Changamkia na turamuhurira tondu tutingienda akorwo ni akomire ati turauma ha tumuhuragire thaa thita akoragwo athakire thaa 4 na eigirira ereke twabetone kantu kumunyitokia niguo tumwira ni muhotani witu wa shiringi ngenenge shiringi 10,000 muthenya wa rucio ni muthenya wa Sunday. Ndungata ya Ngai muturi wa muiru agakorwo haha na ona kena mbeca yena bena guthaka na ukorwo we agatugwo na shiringi 100 muthenya wa rucio thiini wa kanitha wa Kimuri kia Inooro. Ici nĩ cia hutia mũndũ ke cia beithie kuri mwitagwo Josephat Ndungu Kamau. Hello Josephat, kuhana atia? Gitagwo wa Karindi guku ni kwa Inooro. Ndagweta no tuko ngunengere mbeca cia Changamkia 10,000. Wiko Josephat witu Githunguri Kabati. Tageithia Bishop. Hello. Mankush. Hello. Kwero atia? Inooro. Ngai akurathime ni tondu wa kugwirwo ni munyaka ucio. Kwira ni Ngai. Ukihuthira tuindo tu wega nigetha tukirehe umithio. Wega ni Ngai. Yes, asante sana. Thank you Josephat, tuko mwega. Ndo mwana inywe. Riu ri tondu twi thiini wa hutia mundu ri ni uri family bado urathikiriria we Bacara ndio uguo no we thiini wa university. Thank you, God bless you. Asante. Ai watu thikagiriria nginya nema Bacara na maige maige na magateithikirwo hau maige niguo mundu kwanza riu ambiriirie haha aciria ikagia family akorwo hana atia wembe kanyoi ketumwire congratulations ikoro unit twataritwo muru atanahikania ikon twataritwo muru atanahikania ni nyonaga ingiri kunene muno tondu niki ugekire ugi ndwanjagia. Very true, very true. Twakire maundu maingi muno morimu morimu okarinde na ndeka ta 10 uguo Mankush ni ungira kuhura gutwarithia mubara wikihi ni watwarithia warua tondu na ihinda riaguo ungira kuhura bira wikihi no uka ni ukahura warua ekamzari utawe ni njiraga nduthiaria the better eko ria bagino weka kahinda-ini kau kahinda kau akorwo wikihi ikarata kio rigo ikarata kio ia matunda migunda ene view no gwime akorwo weka iretu asari
tuiritu no turi rumithio nyondo njururi no maundu maria mekagwo ni airitu hindi iyo ika tondu wa kumeka nyukameka we mutumia nona muturire hana ringi ino yakwa ya kihiko bete nona ndiri na handu rona inyitithania muturire ni githiururi na gutiri undu mweru wikagwo thi ino maundu mothe ni meke maundu maria mekagwo no gathiururi tuthiururuka kuna kitu mpya imebaki ona no ngikihura umaraya nginya ndio amuheka kanyumba gate-ini ta mutumia ahurite umaraya Jericho rafu so tiate ni hindi undu ucio wambiriria ona muthuri akiri wakomire na mwari umwe na roti akomete neri neri akei niki uratwira riu kai mukawaro ti gutuika higa ria cumbi turi acio nakuo ni andu othe aria maraitwa nginya ngui nginya nyau kathia andu mataracuna kira ugatumia mamana ni akiri higa ria cumbi kuga atia no mwaka o muhitukiri kiri cumbi na ti mwirigire aicio no kwa mutumia waku na nduye ni to ni muhiku akaridi andu mathitige maundu mataramateithia mankusto ni kurikia turarikia ri antu athoma githomo kiritu muno muthe na gia bata muno makiria gia kuohanira he mutumia ratuthikiriria haha muthuri ratuthikiriria haha na akoretwo na kiundu kiu ndari etikira kuohanira kuu twauga angiohanira umuthiri rucio maisha-ini make agakorwo atete miaka 10 he'll be younger 10 years than how he is right now nona kuohanira kweheragia murigo ciande-ini andu aingi mirigo iria makuite ona ti ciana kwaga guthoma ti kwaga kuhea andu ao irio no magite ni tondu wa gukua murigo wakwaga kurekanira andu maheranire tiga gutindokira mundu no kawafura acio wega thimu kera andu othe nyuma bata munene kawira kaya ndaruta ku ndafura aci no furashaga no gathie just fresh ugura kuhithirwo ni ngoro yeah oh my god you'll be right tomorrow when going to church ni thomithagia andu kwa muno kuria Joy Center haria Kasarani Joy Center Kasarani haria maternity na thutha kamera just forgive people ohanira forgive people ino ndarihite mai ta mieri 5 mithiru matindangĩhenio nĩ andũ acio gũka gwĩkĩra maĩ kanitha-inĩ nginya rĩrĩa mũndũ marahũrire thimũ aranjĩra rũciũ nĩ ngoka ngĩmwĩra nacio angĩ noguo manjĩraga no akorwo nĩ ũgoka rĩ it's okay niĩ ndirĩ ndakua mũndũ wa kanjũ tene maregete gwĩkĩra rĩu nĩ marekĩrire finally ndiratũire ngũraga maĩ ngaitĩrĩra itangi na rori just patience patience pays gũtirĩ kĩndũ kĩega ta patient in life it pays just have it wetereri tarĩu no nyende kwaria mũtumia ũtarĩ na kana mwĩre tiga gũtinda ũgĩthumbũrwo nĩ andũ itũũra atĩ nĩ mũthuri guo wĩna thĩna nĩwe wĩna thĩna tũrĩ ũheagwo mĩgwa nũgũ just have patience. There is God in heaven. There is God in heaven. And he is supplier of our needs. He knows how to supply our needs. Ngai ũcio ũĩ gũsupply need itũ rĩ nĩaramenya aririe na mũndũ ũgwĩtwo Paulo. I think it is in Philippians chapter 4 verse 19. That I can supply all your needs. I can supply. Ni Paulo augire kwaugire his. He will supply all your needs according to his riches in glory. Wow. Yeah. Wow. Thaburi 23. Psalms 23. Psalms 23. The Lord is my shepherd. Continue. I shall not want. Are you sure you are not wanting anything right now? Yes, akiri murithi wakwa. Ndiri kindu ingiaga.
andå arä othe magä te kä ndå ndagä no rä nä kuga Ngai ti må rä ithi wao nä gwä tä kia matetä kä nä gwä tä kia matetä kä tie kiugo kä u matiä tä kä tie kiugo kä u atä nä kä rutaga wä ra wakarä no ni I cannot run broke nä wä tä kä tie that's my faith tondå å njå the Lord is my shepherd I shall not want niä cibå tiwe må rä ithi wakwa niä borithi ticio arä ithi akwa ona ti mutongoria niä må tumia wakwa tiwe må rä ithi wakwa niä må rä ithi wakwa nä Ngai tå maga nyone tå wä ra twa MC ngona tå wä ra ona rä ngä nä njätagwo ngathikane na ndiraheo na kä ngathiä ngahothithia kuma thikå-inä na ngainåka na mbia you make money out of anything which is facing you na nä Ngai warehe kä å ndå gä a gå tå ma ndå kage å ngä enda mburi yothe renda kå rä ithio ndä thiaga haraya na rå thanju rwa må rä ithi tondå må rä ithi nä ekå mä gå tha ndä karä e kwene nona na nä ekå mä tongoria cieni-inä iria inyeki nduru number 2 mburi yothe ĩrarä ithio ng'ondu yothe ĩrarä ithio ndä tongoragia må rä ithi tondå ndä å ä harä a nyeki nduru ä rä ĩthiaga thutha wa må rä ithi koguo korwo Jehova nä we må rä ithi waku korwo thutha wake tiga gå thiä mbere yake ti gå tinda å kä ra Ngai ona haha njä kä rona Ngai ona haha njä kä rona augaga ona tå tarä tå rahoya nä amenyaga kä rä a tå renda ndå gä ikare thutha wake na kiugo kia Ngai thĩinĩ wa Psalms 119 verse 130 kiugo kiugo gĩaku Ngai nĩ tawa akũmũrĩkĩra magũrũ makwa you get me atongĩinũka rĩu man kush tũtirĩ na mũri Ngai akũrathime wakarĩndĩ thank you rũciũ ngaroka kanitha tene Joy Center na ciumia 2 ndithomithĩtie Bible study tondũ andũ nĩ maraceragĩrwo gũcianĩka riũa gaka makinye thaa cigana now from tomorrow kuma thaa 4 from 10 am kuma thaa 4 ngamathomithia Bible study nginya thaa 5 njoke ndĩmahe ndagĩka 30 cia praise and worship nyingĩre thaa 5:30 ndĩmathomithie gĩthomo kinya thaa 7 wow 1 hour and a half tuinuke gĩthomo kanitha gwitũ tumaga thaa 7 na tũtirĩceragĩrwo na ciana ciothe cia Sunday school nĩheagwo chips God bless you man Kush. Thank you. Asante sana. Katika dakika imwe. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial *770# sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na uache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK0000856. Hii ni the month of love. Na mapenzi ni ya moyo. Lakini pesa ndio mabawa. This month, Paul lazima ajue she's a queen of my heart. Nataka kumtreat to a romantic dinner, movies, date night, vacation, gift kibao. Lakini mfuko jo? Goja. Si mimi ni rubani wa mapenzi. Kuwa rubani wa mapenzi on shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial *770# sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na uache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza.
Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiwori, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Hey there, unapenda flights? Natafuta rubani wa mapenzi. One thing though, unaweza last how long? Cause hii Valentine month, sitaki maua pekee, unless ni money bouquet. Love language yangu ni highest multipliers. Story mingi, mapenzi ni actions. Na actions speak louder with cash. Kuwa rubani wa mapenzi on Shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Mambo ni mawili, kuwa rubani or watch me fly. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Athita muthikiririe tigetie ndagika ithathatu peke yake mankuja na tungiumagara tutie na muria. We have learned so much. Tuna SMS tutikita guthoma ciothe. No we waingira kwa SMS we ikarete we silent listener. We ginya we mwana wa Facebook, YouTube. Thank you so much. Na tukwendete muno. We love you so much. Next Saturday ni wa weto. Wanyandikira message thimu-ini yako. Ngai witu murathime. Thank you. Na mwike wega. Tukona na reu after Valentine. Ndirahoya Jeff tu akahero the Saturday. Na tone tuthikagiriria ni araigua. Naigua. Yeah. Ani ndetikira. Thank you. Umagara baba. Akitwa na rucio kure Joy Center. Ndakena muno. Muthikire tukona na madi haha twagomanio ni Ngai ini wagithagia thirika jitako wakarite. Love you, enjoy your weekend na macio twathoma. Toni twandika Ngai atuteithie mahuthike miturire-ini itu. Asante sana. Thank you. God bless you. Joyce wa mama Wigstorm Studio. Inoros finest DJ McGeorge Msaperi. Wendwa abatiga guthie soka na thutha twarie hari ndo tutanarinia. Ndingĩkũĩrania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Ndingĩkũĩrania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Mwendwa ambatige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka. No wendo waku ũrathamaka ngoro, ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Real image logistics. Doira jatha tawenda toyo waku na ndikirenda wona apotithio hanini. Doira ndengeronetie na rohuho ongetha wendo toyo apotige guthie. Doira ndengeronetie na rohuho ongetha wendo toyo apotige guthie. Mwendwa apotige guthie cia marirũ kũigua ikĩrirũka. No wendo waku ũrathamaka ngoro, ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Maina tu bros no rendia suma. Inoros finest DJ McGeorge Msaperi. DJ McGeorge in the mix. Rĩu nĩ kinyĩtwo harĩa ho ndĩratũire nyinĩire ndacindumaine. Ndũire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo waniĩ abatige gũthiĩ. Ndũire hanĩte
gĩtumumu kĩa wendo waniĩ ambotige gũthiĩ mwendwa ambotige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku rathamaka ngoro ũri no wendo waku rathamaka ngoro ndaugire atĩ wendo nĩ ũrirũ no rĩu ngũmwĩra nĩ ũrimũ tondũ kũingĩra ngoro thĩiniĩ wĩ hinya mũno ũkiuma atĩ nĩwe tũcemanagia thĩno ngĩmũnyitanĩte Ngai na mata ngarĩ nĩ thoni na njono na ndingĩgũtiga ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Roba wa basarĩ ũranyitĩrĩra gĩthomo kũrĩa Nyĩrĩ wĩ mũndũ wa bata nĩnyũmagĩrĩria maingĩ anjetereirio gĩcenjie gĩtũmi nĩmenyete atĩ ruo nĩ rũthũkagia ngoro na nĩkĩo ngũkiragĩrĩria ona ingĩkorwo na marũrũ ngona kaba wĩikuĩ na niĩ kũrĩ ũthiĩte ũkandiga ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane kana atĩa Samburu DJ Mark George in the mix. Maheni marĩa ũhenagia nĩmenyaga no ngekirĩra ona kaba ndĩtue kĩrimũ nĩ kũrigwo ingĩkwĩra atĩa marĩa ũngeragĩria baby no magũkĩndurithia ngoro nĩkĩo arata kwa mathĩraga ndigane nawe no ngaremwo ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Shani wa Bashari Kai magĩthaka Imagine ũkĩhũrĩra thimũ mathaa maya rĩrĩa niĩ ngomete horerete we ũgathũkĩria mudi kaĩ wendaga atĩ ndangari ĩno ũtarĩ mũtwe mwega nĩ watuire na itua ndirende ngamenya kiugo thayũ korwo wĩna kĩongo kana mũtwe mwega tarenga thimũ ĩyo thayũ wako tana ũharagania waruta hinyako wamenyaria mũico ya wanjekanirie ndũraga njorotagwo nĩ andũ hitiĩtagenge wa mũtĩrĩ nayo no wa mũtĩrĩ tina gwĩka ũru no wewe wa mũtĩrĩ original kamage nawe nĩ kũngucagia thakame wana tangi ingĩkũrĩmĩra ngũgethere na ngũnyuguta ikũmbĩ korwo wĩna kĩongo kana mũtwe mwega tarenga thimũ ĩyo thayũ wako kana ũharagania waruta hinyako wamenyaria mũico